So karibu sana Reverend. Thank you muno Farothi. Ni ngwire happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Yes. Na ndae kana tada gukoro ndi haha Saturday muthenya umuthi. Nigetha tuigure Ngai renda tumenye. Nigetha turathime. Yes. Na ni ndikiri na uru. Jehova ni amenyereire na agakihe kiumia kiega. Niguo. Na muno makirio na kuona mwisho wa mwaka uyu ri. Yeah. Ndui ndatigia thiko igiri hane tari guo ndacokire wira last year. By the way, ni ndiraririkana ngona na nima. Ndacokire December 15. Wow. Hinde ria iritu muno. So ngiona mwaka after hinde iyo ri. Yeah. Ithai na ruo ri. Yes. Ugacokeria Ngai ngatho. Nima. Cio ni wega wa Ngai. Niguo. Yeah. Ngakihoka ni ukinjikiria kura. Ai. Ndiria kira ndo mathina mbere na gwikeria. Na no twagicokerithia maita maingi. So no gatukira muthikiriria rucine rwa muthi na tukiambagiriria. Yes. Ati ni nominated to thiine wa FEMA Awards, thiine wa category retwo Supportive Radio Show of the Year 2020. Na kujikiria kura ni kaundu kahuthu muno makiria na deadline tariki 25 December. Deadline. Yes. Oguo mundu ufatara kwandika kiugo FEMA ashoke space ekire 30M ashoke atuma kuri 22384 kwandika kiugo FEMA haria ha message FEMA kiune kio FEMA ushoke bikire space wandike 30M ndoga space hau ha 30M ni 30M inyitanite ushoke atuma kuri 22384 nigo kwira thengio ni undu wa guvotera Farothi wa thayo thiino wa category ya Supportive Radio Show of the Year 2020 uhotani yo ni witu ithuothe na mundu no agivote maita maingi otorio ngihota. Yes. So karibu sana. Thank you muno. Turaingira ni twarikiririe Saturday. Turikiri Christmas. Turi Christmas riu. Hapo ngwa ndo ngira Saturday turikirie. Tuke gori tutire ngeti. Asa, riu turi Christmas ni tando tugitigeretie o hanini. Na no nginya tumenye Christmas niki. Tando kwe maundu maingi muno meka Christmas. Kwa ndo ma celebrate Christmas no matimioi. Actually no gere mundu Christmas niki angi matioi. Maunyo guciaro. Ana Farothi Christmas bado mugane konyua. Iketwarie ma. That's true. Ni andu igana manyuaga o Christmas tu. Na matinyuaga nduku ici ingi. Agere andu maigite kigina kinene muno. Na muthenya ucio. Na kire igabu ibukitwo wega. Ona kinya no we mutumia we no Christmas. By the way. We. Andu mabeta ni ire. Ati nda kubuka Christmas. Eni kola Christmas ire ko maundu maingi muno maria matari ku Bibilia-ini. Na nikitwa tucothireria maundu 34 maria matumire Jesus Christ aciarwo. Maundu 34. Maria matumire acirirwo niki. Niki gatumiria aciarwo. Aukire guku thi niki maundu 34 wamenya maya Christmas ndingigutukwanira. No utomwe maya ni uguge na thina. No futana njiriria ri. Tambe tuge turia tiriri Christmas iri to Christmas iri Bible-ini. Nditire kuo. Na hau gamba kira. Tutingiambiriria haha kwina mundu mugono mene tugucamba mundu maingi muno Christmas original Christmas niki na Christmas apply atia na Jesus. By the way tugioka hato ambe twanjiri ha Farothi ri ritwa Christmas ri Bible-ini ritiri Bible-ini kundu ri hando ngithio ati kore John ati ithatu hena ritwa Christmas asa ni ku introduce uri introduce ro. In fact hinde ya Jesus ri na hinde ya kina Paulo ri gutia celebrate go Christmas. Mundu wale wajiririe kureka rito riri horo wa Christmas ri ni Constantine Roman Empire. Hindi o Cristiano wanyitanire na horo wa politics na state ikinyitana thini wa 336 AD neho yajire go celebrate not kodo guothe Rome ni kodo komwona komwo no hindi ri yajire go celebrate wega Rome yothe ni 354 AD. That was the first time Christmas ya celebrate ro kodu guothe Rome. So iyo ne original hau neho ritere mbere no nyito wega muno ino tu celebrateaga Farothi de mene gukumakia tu celebrateaga December 25 tao neo Jesus acirirwo. For information Jesus acirirwo December. Ki Farothi wa ndoro uguo. Ndio mene gukumakia baithe tugikama thafu ma Bible tutisiro bitaga taone asiru hando hau tusebita taone asiru na gitumi yoto maciero no tado asiru 25 tado tugikama thafu wega fio na andu mekete theology no metkania na nieri Jesus asiru September
Mĩeri ĩtaragwo atĩa ya kĩrĩkanĩro? Nĩ ngũka ngwĩrĩru haha. Wona kwa maka. Reke tũkĩhangwĩra hanini atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩria tũtiambĩrĩirie no foundation tũraiga nĩgetha maũndũ tũmathome wega. So tuge atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya wega mũno hĩndĩ Jesũ aciarirwo nĩ ũndũ mũhũthũ. No kahistory kanini ũgũthoma, no nĩngũcoka ngũka nguonie nĩkĩ gĩatũmire ũkore December 25 ndĩkĩrirwo tondũ atĩ nĩho aciarirwo, no hena gĩtũmi nĩngũkwĩra oro rĩu. So tũngĩenda kũmenya hĩndĩ aciarirwo nĩ ũndũ mũhũthũ, na ũrĩa gũtũma tũmenye nĩ Zakaria. Tondũ Zakaria nĩ mũthĩnjĩri Ngai na nĩtona gũikio kura gwĩtuĩka kĩnda kene gakinya nĩgetha thiĩ gacine ũbumba. Na Bible igĩte atĩrĩ arĩ wa division ya Abija na Abija arĩ division ya Kanana. Nĩ tondũ hĩndĩ ya Daudi rĩ nĩagayanirie athĩnjĩri Ngai makĩgayanio na ngurubu 24. O ngurubu rĩ yarutaga igongona wiki. Rĩu tũkorwo tũrĩ andũ haha tũrĩ athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno haha kana mapasta maingĩ mũno tũgayanio na ngurubu 24. O ngurubu rĩ ĩkaheo wiki yayo. Wiki ĩno rĩ nĩ ngurubu ya Baruthi, wiki ĩno rĩ nĩ ngurubu ya Kevas, wiki ĩno rĩ nĩ ngurubu ya Maina. So o ngurubu rĩ yaheagwo wiki. Na cia ngurubu ya mbere rĩ yambaragĩrĩria hĩndĩ ya Easter. Unaona Easter ile twitaga Easter Sunday ori nĩguo ngurubu ya mbere yambagĩrĩria. So Baruthi tũgĩka mathabu wega rĩ tuge ngurubu ya mbere yanjĩrĩria Easter rĩ na nĩ tũge kuma Easter nginya Pentecost rĩ gũthiĩ wiki mũgithe Pentecost the minute 50. Koguo ngurubu ya Kanana rĩ ĩgũka Sunday ya mbere kana nduko ya Pentecost. Na Bible igĩte atĩrĩrĩ Zakaria arĩ wa ngurubu ya Kanana ĩtandũ ngurubu ĩrathiĩ wiki. Koguo ya mbere gĩthiĩ wiki ya mbere ya kerĩ wiki cia mbere mũgwanja rĩ nĩ ngurubu mũgwanja. Ya Kanana rĩ nĩho Zakaria aingĩrĩire. Meaning hĩndĩ ĩrĩa Zakaria aumĩrĩrwo nĩ mũraika rĩ yarĩ wiki ya Kanana na wiki ya Kanana rĩ yarĩ ya Pentecost. Twĩke mathabu wega. Haya hĩndĩ ĩyo auma hau rĩ agĩthiĩ Elizabeth akĩgĩa nda. Koguo meaning Elizabeth rĩ agĩrĩa nda season ya Pentecost. Haya Bible igĩte atĩ after mĩeri ĩtandatũ rĩ ũrĩa gĩcererwo mĩeri gĩcererwo nĩ mũraika. Ũgĩka mathabu maku mega kuma hau rĩ mĩeri ĩtandatũ rĩ ĩgũka December. Actually to be specific na mathomete Bible wega mũno gũtuĩkaga December 25 rĩ nĩho mĩeri conceive rĩ. Ni conception yake 25. No ngĩrora kuma hau rĩ ũngĩka mathabu wega nĩ gũthiĩ wone atĩrĩrĩ John yaciarirwo Passover. Hĩndĩ ya Passover nĩguo aciarirwo. Nĩ tondũ okire na spirit ya Elijah na Elijah nĩ etagĩrwo hĩndĩ ya Passover. Koguo hau nĩho aciarirwo. Kuma hau rĩ ũrore ndũkĩongere mĩeri ĩtandatũ. Koguo ĩgũka September. Koguo kuonania ngĩrora rũgano rũu ĩgũka September. Still ũngĩrora Luka 2 nĩ harĩ mũndũ tagwo Caesar Augustus ũrĩa wathanire andũ mathiĩ makeyandĩkithie na Mary na Joseph magĩthiĩ kũrĩa Bethlehem nĩguo makeyandĩkithie. So Caesar Augustus rĩ nĩ hĩndĩ ĩno atangathaga andũ mathiĩ makeyandĩkithie. No wega kũmenya atĩrĩrĩ mahinda maya rĩ acelebrataga Silver Jubilee mĩaka 25 kuma mahinda marĩa anjirie we mwenyewe gũthamaka. Ũguo nĩguo acelebrataga na mahinda macio rĩ gũgĩtuĩka andũ mathiĩ makeyandĩkithie tondũ nĩkoneki no nginya heo rĩtwa. Ririkana yetagwo Augustus na Augustus nĩ haumĩte kiugo August. Tondũ etanĩtio rĩtwa August ritũ rĩ rĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Tondũ ũcio ũngĩ wetagwo Julius Caesar rĩ etanĩtio na July. Kiugo July kimanĩte na Julius Caesar nĩ July. So koguo rĩ we mwenyewe rĩ hĩndĩ yatangathire ũndũ ũcio rĩ nĩ kwarĩ season ĩrĩkũ nĩ hĩndĩ ndakũhe rĩtwa rĩa father of the country. Tondũ nĩ kuoneka nĩ ahetũmĩte kũgĩa na thayũ kwagĩrĩra wega mũno. In fact ũngĩra hĩndĩ ĩyo kwarĩ September. So September to BC. Mathomete maũndũ macio mothe. Koguo kuonania atĩrĩrĩ tũticelebrataga tondũ aciarirwo 25. Tondũ 25 rĩ kwarĩ na magongona ma gĩpagani marutagwo. Na mũno magongona rĩrĩ kuo rĩ nĩ tondũ hĩndĩ ya December no mekwo hĩndĩ gũkinya kahinda gwatuĩka ũtukũ nĩ mũnene mũno gũkĩra mũthenya. So kono mũthenya rĩ nĩ mũnini. Koguo hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya nĩ mũnini mũno. No kuma 25 rĩ nĩguo mũthenya wacokaga ũtheri ũgacoka. Koguo kwena feast ya Ngai ya riũa. Koguo nĩyo macelebrataga nĩ tondũ wa ũtheri. Na nĩ tondũ ũguo makĩona tera ingĩrana mũno. Nĩno Christmas. Hĩndĩ kũgire tuge maũndũ ma pagani na maũkristo manyitane rĩ nĩguo manyithani na maũndũ macio mothe. Manyithania rĩ hau nĩho hatuĩkĩra haca ona gũcirwo kũrĩa gwa Kristo no kũrĩa andũ arĩkũ magĩta Christmas. Now Baruthi Christmas. Rĩtwa Christmas Baruthi rĩrĩmĩte Christmas. Is a compound word. Actually, it means birth. It means death of Christ. Right. Yeah. Adoro tukore tokadore kiri.
tugimie Yesu Kristo ni to wega muno haha atiriri ni kona mitha na neo mass mira kiri mass kiri gukuo kwa Kristo so uria mekiri ugo tweka ni mamenya kama te amenyire ri ni mangenagia ni gwikira uguo mangenagia muno Kristo agicirwo ni getha akue ini in fact ucio ko Kristo kienda kuere tutangia kireheirwo mehia ko he was born to die koguo magikira uguo ri nie ndiona ni Ngai wingiranirie nigetha Kristo eto ni Christ mass tando aciarirwo nigetha akuone tando mehia maito koguo hindi ndirikana Christmas ri ndirikanaga Kristo aciarirwo nigetha oke tukwire so farothi eyo ni origin ya Christmas na kuma haure nikio umuthi yo to celebrateaga no ti tando te niguo muthenya no ni tando ni okire na agiciarwo na agioka nigetha tuhonokie na itatha thakame yake nikio tu celebrateaga Christmas. Wow. Aya, tuguka tucũthĩrĩrie maũndũ ga 34 gĩtũmi kĩnene gĩa yes Kristo guciarwo aciarirwo niki itũmi 34 okay thaa ĩmwe 32 na kĩũria gĩkũrĩtio kĩgemaine na tatu ndiganĩirwo wethe na kora geririkana mũndũ anjikĩria rĩrĩ yes rĩandĩko rĩ Leviticus 19:28 yes nĩrĩga you shall not make any cuttings in your flesh for the dead nor tattoo any marks on you I'm the Lord. Freud tugatirĩrie nĩwega mũndũ wothe agĩka ũndũ rĩ kũmenya ũndũ ũcio umĩte ha to tugaga ona ũngĩaka nyũmba yaku ũmĩambatie na igũrũ mũno na mũthingi ũcio wena thĩna nyũmba ĩyo no ĩkagwa so koguo maũndũ mangĩ ũkoraga andũ magĩka matirĩ origin ya maũndũ macio so no ya kũmenya andũ arĩa mambĩrĩria maũndũ maya rĩ mambagĩria na gĩtũmi kĩrĩkũ yes mambagĩria na gĩtũmi kĩrĩkũ so koguo tattoo ngĩcũthire thĩinĩ wa handũ hau rĩ thĩinĩ wa gĩkanani rĩ magita tu uguo na magitini uguo ri he Ngai mathathayagia na tugaga hingo ciothe watinia thakame uguo iteka ri moyo wa kindu giothe ukoragwo thiini wa thakame you are making a blood covenant na arafu ri he ndi tohoire satanist umwe na gitura tiriri kwi ni mahotaga community andu as long as we mwenyewe ni wekera nguo cina makisi yao o ni we mark mwiro waku na tattoo so koguo in fact mundu muhonoku kabisa tattoo ni ciake tigana cio igutoma monito ni maroho na hoto kugeria thini wa covenant ike ikuhinyiririo tari wona hindi mundu ahetukite kuria Uhuru Park ngitura magikirana wangaraini so kagecenjeria gatagati maiti ngirigwo ni yake okay akiri ciende ngimeciragia ni kwegemia. Let me tell you, Farothi, no undu wothe twikaga ni uri impact we mwenyewe ri you are more spiritual than physical umenyithio tugaga atiriri we are spiritual beings mwiri uyu uri tithwe mwiri uyu uri ni gutuigo tuigite ithwe twi roho na koguo maundu maingi twikaga ri ni mareha impact thi ya kiroho na koguo no wike undu fulani undu ucio ukuohe ni tandu thi ya kiroho ina impact no to uri ungiaria miario haya ungikorwo ni wekirite tatu wa mbere nyamu icio ni ciumaga igweci ciumaga andũ arĩa mekĩrĩte no matwĩre wega mũno haha so he imwe itaumaga na rĩngĩ kwĩ ingĩ ikiuma tondũ he mũndũ twaragia nake na rĩu nĩ ngũmakia mũndũ ũrathikĩria haha na toko nĩ aranjigua mũndũ ũcio acoretwo ngwĩcia karĩ kang'aurũ ya karĩ haha ũguo by the way na mũndũ ũcio akĩnjia korwo tĩro ciarĩ njũru mũno ciĩkenjia kũgiĩka akĩnjia gũgĩtagwo tuko na agĩũka tũmũhoere deliverance na nitwenda kumu disconnect na tattoo tondu ko na tattoo no ni disconnect to ko na impact iguru riaku tondu ko ni no wacorirwo na no wamenya ni uru o disconnect from that one ate ndugituka monitored na gutuyo marho mange kuma thun tado that tattoo eno me hede to mohoire ha acoretwo kang'auru kau hau mire kang'auru gake gwathi physical not spiritual not spiritual ginya o mothi uyu ginyaria monire maundu macio mothe mati understand that scenario yaumire ha guoko-ini niguo corwo acoretwo no hacokire hakiuma ona ningionetwo mundu ungi by the way nake aumite kiongo kia nyoka guoko tikorota gikagwa thi ni tatu ikiritwo no hakauma uguo ona kini mundu ungi by the way nake twahoire igiturika indo cikianjie kuma acoretwo igiturika tando no maigire thini wa covenant matekumenya na konera fagita gwitwo December kai tatu imwe karita na ikowe na tatu na no wacorirwo ndoe kana ringi ni waigire thini wa covenant kumenya kana he marho makumaga maybe open the door a demonic door na ningi marho magi mahota utara makumaga kinya hau oko urigo ni kenda jiru kama undu makumbe toko ni tatu iria by the way ti ndoe kana tatu kana 50 digithukanite na those tattoos ni ingi muno
tuma separate te na tatu icio na ndoi kana mundu ucio oreria ndo marathikeria tha ici mundu twita na tatu mugiaga na moiga mekira niki koko andu mekena tandu nikurekirwo that's the one thing itandu murata wako nerekirire peer pressure atirege nigetha kana kwi andu mekira tandu gikuru fulani he group na kiwikiraga ona ko ini fulani mekira kana ainia ne mekiraga anyimbo fulani ni marekira no kona andu age brief yao ni ratuma mekire kabisa na ne kuri angu mekiraga tandu ne merigire thina wa card ndikonda kwaria group iyo ikaine muno no mundu mwajirie group iyo ikaine muno nginya o Kenya akijira group yao waigira no nginya wikirwo tatu na nginya nigucario thaka that's it okona nginya ikirito ha kiero na mundu ucio rege ni dada no even ladies mekagira nginya nyondo-ini ukona ini teka boy ona to kimakie mwana hindi ria reka ati aronga anyway no wega kiuria kiu ni kiorio yes hario mundu wamenya kaundu ona tuga Frothi gutiri undu ukagora uguo rege Ngai ni ekonete kiorio kiu kiorio he mundu atindika tha ici uratuthikiriria nayo kana urabangite ta uria wabangite raini tokona kigo ko ubangite raini kana ugitio muthu ni jamuhuri by the way ni guthie gwikirwo to ndai na mihango ona kana Dithemba wangite no Dithemba Christmas ni ngekirwo ndikanirwo na ini makoro macoretwo moko maguru kundu guothe nginya cigathondeka tari nduma ona nginya hujia ndana kiona nginya hujia kana nginya hujia na nguo matiui Frothi tugaga atiriri no makoro moi no makoro matoi tandu andu ingi moraga ni kwaga umenyo tandu no korwo tena understanding tandu kwi andu ingi ona to kwi maundu mekagwo mundu kugati gwatagire wehia ona Frothi mundu ukire mundu ikora nije ka masturbation ti wehia ni njui kurigana na dimension ya wehia hena divination ya wehia gi andu makidivineka ni tukahutaria undu ucio ahari kundu mugaga aca ati ndingiaguthi gutone ndireka masturbation anira ndeithia in fact mundu ngenjuria atiriri muhunjia andu haguthi gutharia ri ndike masturbation nyumba ndai wike no kone na fa no ena fakti yake kunyita nayo no we akwelewa yani understand yini akijete ni atia wega okona he undu urageri weka atia so kwi andu mekaga undu ni tandu matiui na kwi andu moi no ni mekaga tari ni ndira gucorwo tundro na andu magicoru that's a point ndiramenya ka ina meaning kana niri mathina ojekirwo tu thakare nyo ndende hana tandu ari andu atene waikoroga andu atene maracorwo Simba koja ta cieri tukora mena Simba chui cora guku na bairu ati kaundu utunde ugie na mark ona nginya kwendeka ko ni tani jitagwo Kevas ati CKK ukiandika ha CKK ndandikaga lion ya ona kana mundu wendete ukorwo andika ha Jane tucokererie kiuria kiu ni kia bata yes tondu nani ndiroe ni njui ti wega no ndingikwira niki but at least ni ndamenya korwo no ngiragikirirwo yeah by then na bono higure maroho mangi murango arafu still ko make blood covenant still ri kwi maroho mekota ko monitor through that nikio no wega undu ucio icio no wega muthikiririo kora yeah ne andu ingi ni mataukwo kwaja we woria Ngai okurathime season ino woria ni njega tondu ne andu ingi mekegiragirwo ni tando waraha yes Frothi tuma ha Christmas na tuga turenda gucuthire maundu that former Christmas na toba gucuthire hari Christmas yaumire na Saturday ikara hau ni tukona ka ni uru kwandikira mundu Facebook Xmas Xmas ukarada marikiri happy Xmas ukandika X na mas geciria ni kurenga geciria ni kurenga kwaje ni gwika ati ati no warenga ni tugacuthire Saturday no wega gwika uguo kana ti wega ni gasoga sodia Saturday kyo ni gasoke hau ni wega tando ni ngana happy Xmas ona ni gado utinda gereka Christmas ri dia deke Xmas ni kuno gata ndeme twana andika pona andika na wana andika ni uru kwandika uguo ugathuria maundu ati Xmas Ngai ora Bani Frothi ni ngana mandika ni uguo ndana kiandika uguo anajiona wanaandika so Xmas yaumire ku origin ya kwandika na Xmas yaumire ku uti hindi ya mbiriri acha tugagicothereria na nigetha Frothi Kristo kihutie point sigana na muthenya umuthiri Jesu aciarirwo niki ni tweni akire na giciarwo na gicira Bethlehem no aciarirwo niki itumi 34 iria ciatumire Jesu aciarwo gitumi kia mbere Frothi
He was born to reveal God to humanity. Born to reveal God to humanity. Aciarirwo nigetha aguurie Ngai kuri andu. Na bũrũri tu nĩngwenda tu ũthomere thĩinĩ wa Johana 1. Johana 1. Johana 1. Mũhari wa 18. Johana 1 mũhari wa 18. Johana 1 mũhari wa 18. Kristo atangĩokire tũtingĩũĩ Ngai. Okire gũtũma tũmenye Ngai. Na nĩkĩo oraga nginya Filipu atĩ wanyona nĩ wonete Ngai. Ũngĩenda kũmenya character ya Ngai, cũthĩrĩria Kristo. Tondũ ũndũ ũrĩa wothe ekaga nĩ ũrĩa Ngai ekaga. Ehe. Haya, Johana mwari wa 18. Rigatirire amure thĩinĩ wa kũiyũrwo kũu gwake twanaheo ithuothe tũgĩtugagwo rĩngĩ na rĩngĩ tondũ watho wa nyambirie 16 nĩ hagũra kũgũra he 18 gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai mũriũ wa mũmwe ũrĩa wĩ gĩthũri-inĩ gĩa ithe nĩwe umbũrĩte ũhoro wake. That's the thing. So ũrĩa umbũraga ũhoro wa Ngai nĩ Kristo. Ũmenye thikĩrĩria, Kristo are 100% God na 100% man. Arĩ Ngai na arĩ mũndũ. Koguo hĩndĩ okire kũguũria Ngai kuri andu nigetha andu mamenye Ngai, tondu kirikanio kiria gikuru ri andu matioi Ngai uria mabatie kumumenya. No ruthini wa kirikanio keru ri hindi ya Kristo okire nigetha aguurie Ngai, nigetha tumenye Ngai kuhitukira Kristo. Na nikio Filipo iri atiriri ndugatire ukiuria baba eku unyonete no wonete baba. Na nikio in fact ungienda kumenya Ngai rora uria Kristo ekaga, ungienda kumenya uria Ngai ekaga rora uria Kristo ekaga. So gitumi kia mbere kiria giatumire Kristo ke guku nigetha tumenye Ngai na tumenya Ngai muturo itu cenjie. So undu wa mbere uria watumire Kristo oke nigetha tumenye Ngai. That's the first reason ya mbere guka. Number 2, Ondo kero farodhi rwa tumire Kristo na no afata muno ri. Ende me andu ne maoi muno haha na ne handenda koja guteithia mundu wothe rathikiriria ri. Nigetha tukure kuma wihia-ini. Nigetha tukure kuma wihia-ini. Na nikio nginya ritwa Jesu ri enyewe ri kiri gatumire ritwa Jesu niki etirwo Jesu nikugo nigetha tuhonokie kuma wihia-ini. Ririkana farodhi gutiri mundu ungihotire kwihonokia wihia-ini. Ona umuthi ona ungihoya ona ungihera, in fact akorwo wihia ti mukwire na haneho makagia andu. Na nindeme niko makia mundu rathikirite thikiriria kuhera ti kwefutagia mehia. Kinyambe jokera hurege. Ti kuhera gwefutagia mehia farodhi. Tando ko kuhera ni gwefutagia mehia ri Kristo ndagiokire. Tungeheraga mehia magathira. Musara wa wehia ti kuhera. Musara wa wehia ni gikuo. Kiria kirihagira wehia ni gikuo. Na koguo Kristo no nginya agiokire. No kanigetha akue nigetha rehere wehia witu. Na koguo tando kiria kirihagira wehia. Aiko umuthi farodhi ni tofati kurehera wehia. Tofati kurehera wehia na gukua. So ne ithwe tofati gukua. No Ngai akiona mundu ndafati gukua. Akirone gutuma mwana wake wa mumwe oke tu nigetha ti mwehia atuike mwehia ndare mwehia atuike mwehia akue mehia maitu amakuire mutharabaini nigetha mundu wothe wetikia ri akahonoka. Okire nigetha tuhonoke kuma wehia-ini. Okay, tugicoka ri no gukira ribaya uge atiriri ni mane twagikurirwo na ni akuire ithuĩ tutiakuire. Yuria nake wihagia after gikuo niho hau turogorore tu ni ahutia andu ingi muno magiria. Na kuri mundu wajira ati hindi roragira Central Cinema about 10 years ago na akiona aini very famous ni macemanitie na maga conclude gwikagira tattoos nigetha mahote ku attract andu aingi. By the na demo ya hede mufrodi ntorioka haha tuchabu horo wa tattoo de topic yo turi sudhiria maundu macio tondu he maundu maingi monekaga kuri maundu makonainie na tattoo no andu matimoi. Tondu na kuringana na ndaigua cio ni te attractaga andu. No, It's a mark. Is a mark. Okay. Bara tumakirekera tumire Jesu aciarwo na tona thini wa mathayo imwe mwaro wa 21 gitumi kire gatumire Jesu aciarwo ni tanda ugutuhonokia kuma mehia-ini. Na niuga mundu wothe rathikiria menya atiriri hindi ria Adamu ehirie Adamu arikia kwihia ni tanda wehia wa Adamu mundu wothe aciaragwo na wehia ucio. Mundu wothe agiciarwo aciaragwo mwehia.
kana nĩ nyua njohi kana nyuaga kana nĩ nyua thiga kana nyuaga uciragwo we mwihia nĩ mekwa andũ mogaga niĩ ndinyua njohi iria batara kũhonoka aca mũndũ wothe waciarwo nĩ tandũ wa Adamu kĩrĩa gĩtũmaga andũ metwo wehia ti tandũ nĩ mehia nĩ tandũ maciarwo na wehia ũcio me mbeũ ya kwĩhia ĩrĩa yaumire kwĩ Adamu mbeũ ya kwĩhia kuma kwĩ Adamu rĩ nĩ ĩtũmaga andũ mehie nĩ ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta Kanyau Kanyau tandũ rĩndĩ kokanye wega ciarĩtwo we Kanyau koguo we kwanjie gwĩka character cia Kanyau ona ngĩturi-inĩ Kanyau kwanjie gwĩka kaũndũ nĩ kũrĩ kinya kahinda gacokerere ũnyau ũrĩa ũkore kareka tandũ kahana ũguo rĩu nake mũndũ ona ũngĩgeria gũtuĩka mwega atĩa na ndũrĩ ũraheo wega nĩ Ngai ndũngĩhota gũcenjia so na nĩkĩo Kristo rĩ okire tandũ mũndũ ndangĩahotire gwĩcenjia we mwenyewe na Ngai akana tandũ mũndũ angĩhota gwĩcenjia we mwenyewe rĩ akĩona etume we mwenyewe oke no kagũkũ rĩ agĩkuĩra mehia maitũ na akwĩra mehia maitũ bũrũri ũmũthĩ wahonoka rĩ wetĩkĩra Mwathani rĩ ũheagwo roho ũngĩ mwerũ new spirit aha nĩho ndĩrenda ũnyite wega mũno ũkaheo new spirit na rĩkana human being to guys a triune being and a spirit and a soul na body no immediately wahonoka rĩ ũheagwo spirit njerũ na Holy Spirit akaingĩra in your spirit no soul yaku ndĩcenjagia immediately na nĩkĩo mũndũ ũcio nĩabatara gũthiĩ kanitha-inĩ mũndũ ũcio nĩabatara kũrĩithio na kiugo kĩa Ngai tondũ thĩinĩ wa soul yaku nĩ kũrĩ na meciria nĩkĩo tokorwo wĩ mũndũ mũhonoku no wĩciragia ũru thĩinĩ wa soul yaku nĩkuo ũkona emotions ũkona wĩ mũndũ mũhonoku no hena tũmũndũ tũngĩ wĩ mũndũ mũrakari mũno icio nĩ emotions haria so koguo no nginya soul yaku ĩngĩcenjio na nĩkĩo the more ũrĩigua kiugo kĩa Ngai rĩ the more theragio nĩ kiugo kĩa Ngai the more theragio nĩ kiugo kĩa Ngai still mwĩrĩ barũthi rĩ ndũcenjagia tondũ no wahonoka tondũ niĩ ndahonoka ndĩacenjirie atĩ ũrĩa ndahanaga atĩ ũkona iniro nĩ rĩacenjia harĩa rĩrĩ acha ũrĩa warĩ no guo ũkoragwo hana twĩtagĩra Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩgetha tũheo mĩĩrĩ ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩu tũtina mĩĩrĩ ĩno ya gũbutha tũna mĩĩrĩ ĩtarĩ ya gũbutha tũnayo ĩngĩ so koguo wahonoka spirit nĩwe ĩcenjagia no soul ĩthiĩ ĩcenjetie o mũthenya na nĩkĩo tũbatara kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ mauga mahonoka nĩ makinya nĩ ũguo you need to hear the word of God nĩgetha the more you hear rĩ meciria magacenjia gũcenjia meciria is what we call repentance repentance is metanoia is a change of mind nĩ gũcenjia how through the revelation of Jesus Christ o ũrĩa ũraigua Kristo rĩ o ũrĩa ũraigua maandĩko ũgacenjia meciria ũkona aca ũtima na nĩkĩo ũmũthĩ bũrũri tuga atĩrĩrĩ ũngĩtũra uga niĩ ndingĩhota ũndũ ndũngĩhota tondũ meciria maku nĩ weyoha ũngĩtũruga ndingĩtiga kĩndũ fulani ndũngĩtiga ũngiuga ndũngĩtiga bangi tondũ nĩ ũreyoha no ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ Kristo ho nĩgetha gũteithia maũndũ macio mothe na nĩkĩo ũkoraga ũmũthĩ kũrĩ andũ mahonokire maugaga nĩ mahonokire no maroho nĩ wehia Tireke iciko cianyu cionanie mũrũthi gwĩtha atĩrĩrĩ arĩa othe maciarĩtwo nĩ Ngai rĩ matithia na mbere kwĩhia nĩguo maandĩko maugĩte arĩa othe maciarĩtwo nĩ Ngai matithiaga na mbere kwĩhia so if you are born of God wĩhia ndũrĩ na hinya igũrũ rĩaku wĩhia nĩ mũtorie in fact maandĩko matũrĩte atĩrĩrĩ tũtirĩ ngombo cia wĩhia rĩngĩ so angĩkorwo nĩ ũciarĩtwo nĩ Ngai you have the seed of God mbeũ ĩyo nĩyo ĩkũraga in fact roho mũtheru wa Ngai rĩ no ũrutaga matunda make tondũ maandĩko maugĩte nĩ itunda rĩa roho ti rĩaku nĩ rĩa roho koguo nĩ roho ũrutaga itunda rĩu so angĩkorwo itunda rĩ nĩ rĩarĩ marĩ kuma rĩ either one ndwĩtĩkĩtie ũrĩa gũbatiĩ ndũrĩ ũretĩkĩtie maandĩko maugĩte if you believe right you live right na angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie tiguo gũbatiĩ gwĩtĩkia okora mũtũrĩre waku nĩ wohetwo na nĩkĩo ũkoraga ũmũthĩ kũrĩ mũndũ metĩkĩtie no nĩ mohetwo nĩ mehia mũndũ ũĩ Mwathani wĩhia ndũrĩ na hinya igũrũ rĩake as simple as that angĩkorwo wĩhia wĩ na hinya igũrũ rĩaku rĩ ndũrĩ ũramũmenya o arabatara ũmũmenye nĩgetha akũhe hinya wa gũtooria wĩhia no ũguo nĩguo as simple as that koguo okire atonokie wĩhia-inĩ tũngĩgĩkorwo nĩ ũranyua mũno na ũrĩgaye mũkũre ndũrĩ marekĩra question mark actually na ndũrĩ mũhonoku ndũrĩ ũbatiĩ ũhonoke na ngana tũrĩũka twaria ũhoro wa njohi mũthenya ũmwe bũrũri tũrĩũka tũcũthĩrie rĩrĩ tũrĩũka tũcũthĩrie nĩkĩ gĩtũmaga andũ mohwo nĩ maũndũ ma njohi no bũrũri ngĩrĩkia haha rĩ no wega twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ he thĩna ũkoragwo ho na nĩ wega tuge ũndũ ũyũ tarĩu ta ithuĩ ta andũ atagĩkũyũ rĩ he handũ twĩyohaga tarĩu gũtuĩkaga ya mwana ndĩitagwo ti kanitha-inĩ nĩ ũgĩkũyũ ti kanitha-inĩ ya mwana ndĩitagwo so no ũgire mwana no nginya arongorio na njohi so konjĩka mwana ũcio akorwo nĩ agatiga njohi maire kaũndũ kau ndageciria kũrikĩru no nĩ kũgwetagwo ya mwana mũno bũrũri tuge atĩrĩrĩ andũ amwe gwĩka ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ gũtuĩkaga ũgĩkũyũ-inĩ rĩ gũtirĩ igongona rĩa ũgĩkũyũ rĩagaga njohi
gutiri gogona riko rehaga njohi no guo rigwo ni njohi ri ni ati magogona mothe ma giko ri maciragwo njohi ni cire maciragwo na njohi riu na mwana ni acirwo na njohi mwana ucio ko ni arongorerio kigogona kia njohi e munini ri akura ri kata kamenyuaga gathie na maru wala bolito anyway tuligereria mathathi Mwana nturagutia nturagucokeria ngatho tondu wega waku no watwariria na njira nene no atumenyithie gitumi gia Christmas na gitumi gia gutuma tu celebrate Christmas tondu we no wokire nigetha ukwire mehia maitu nigetha tuhona kuma mehia-ini wokire nigetha tumenye Ngai nigetha tumumenye kona na tumukire nginya moyo wa tena tene nigetha andu mathikiria mwathani uromaririkana no mahotanira family ciothe cigwo kiu iki mwathani reke kiu iki kimacenjie reke muthamaki atumia na athuri macenjie ni tondu mandiko maya ria thima andu aku marikane no mahotanire Satan ndo na kanya aya ne arathime na matingirumika no gatono watwareria na no watuthamakira thiini wa Yesu Kristo hoya na twetikia amen amen mundu ngenda kucerera kuria kanitha-ini no twire hari uri na mundu ngenda gukinya tukoro kuria Dandora office 2 hari stage junction ya cinema tukorona ibada igiri thaa 3 nginya thaa 5 nginya thaa 7 so karibu sana no kondo na kanitha karibu sana haria no ukenda kunjariria kana kunyandikira message ni 0726511792 0726511792 nigetha tuthii na mbere na fraudhi una kore page yako no twathii na mbere guchabua maundu maya Christmas edition. Okay, thank you so much to Mana Reverend Kefas Goko